na ndatua mata ngigikuyu-ini uyu angikuira guku ndangithikwo guku agirwo gucokio kwao no abathikiririo Wakaritu no excuse me no ndeka ndatua matathi ati ndugugithie ni ndogo ndauga ugikuyu-ini watua mata maku gathingiuma haha ni ugikuyu-ini muiritu angiathire guikara kwa mwanake akuire kuo no thoni ndwambiriirio ndui andu ni makiragia uthoni ndwambiriirio angiakuire acokagio gwa ciari ake agikorwo muthuri waku ndari athie kwanyu na muhiriga wao na makambiririo thoni riu ni icera ukoragwo wicera mucio ucio nduri waku we nduri wahika we ukoragwo wicera kuu uguo riu mundu wicera ri guoko iguru ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi ni mioko wakwa ni thinambe kuro kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugikana tukenaga muno tondu wa wendo waku uri uthie nambe kuro gituonia na njira ya subscribe na njira ya share na njira ya comment tukenaga muno hingo ciothe ni nju hindira wakoro gituona ha ori ni weihuriria twiku nuratamukire mwako mukumagia account ya mwana guku gwetagwo kwa Wakaritu ario haha na ni mwakimuna ni we twinake haho kanya mwaka ni gatubikirite hau giki ngwerire ni kibandi ndirakurire ni kibandi riria wokite gitiumaga hau na riu kibandi kiu gikarite uguo nona ni kirona gitikarite wega reke ndore aterere reke tuhe uhoro reke tuke uhoro richa bari ndaburi gore tondu hera kanyamwe tokira hanini ndokira hanini ena kanyamwe kagira haha na riu andu ni marigwo niki giki ukoragwo wikirite atare kibandi giki aya the ndatumire muhuko uyu na nikio giki riu mwiroreri ni amenya niki Jimmy tugeithie yene taide nayo akigo ndu mareta brokia ningwenda kumugeithia muno na ndimunyitie ugeni thiini wa tabarire no ngwenda kugeithia andu aria turutaga nao wira na ngurehere ngeithi nyingi muno by the way bwana Ngugi ni ugeithitio ni mutumia etagwo Mama George wa kuma kuria mwena wa Boston twaria nake rori ungiuka na ndamwira ni tukuona ni anjirite ngugeithia muno na ni njirito ngugeithia muno ni andu matiganite umuthi ni njirito ngugeithia muno ni mundu etagwo Samuel ikara kuria mwena wa Australia na nturamwakira kuria kwao twirigite guthie kuo ni ngugutwarana kuu wone bururi wa mbere na Embu urio hana kundu guthaka muno na gwikiritwo riu mabara na gugakura wega muno na ni ugeithirio ni mutumia etagwo riu ndakwira cio muthi tondu ndirikanaga uguo na ni huragwo muno ati ndina kuhe ngeithi he mutumia etagwo Rahab Rahab nake ari kuria mwena wa Seattle America nake ni anjirire ngugeithie muno makiria ndie kindu neto ngurehere njiri ngorenda kuria ugitubitwo ro uguo andi maburi baraja no ni ndirendwo ngugeithie muno still ni mutumia etagwo Ruth aikaraga kuria mwena wa Scotland na aranjirie tutigeithagia andu akuria Scotland ni bageithio riu andu a Scotland andu akuria Italy andu akuria Europe yothe Europe ya muhuro Europe ya rugongo Northern Ireland yo yenyewe ni ngwenda kumugeithia muno Joe ni aranjirie nake ngugeithia muno ore ndithia ndirikanite no nguthia ngoyange ni njiritwo ndimugeithie muno no murakira andu manyumba ithio no turakira andu manyumba tugite riu mundu utekugia gwake nonga mundu urenda mundu utegwaka ya gukomborithia kana mundu ya gwake ya guikara na mundu urenda tondu solution ni huthu muno aikorwo qualification no wonania ha gwaka peke yake qualification no kuonania ha gwaka ithio tucoke tuke wona mwaka wa hingura account gwitu ithio tuke tukuhe 70% na wethe 30% ithio tugwakire nyumba uri hagio kahora you can imagine nyumba ya 4 bedroom turauga horo wa an average ya mieri 6 ndera gwatirira karuga no ngugwetere kau nigetha ugituhie horo urio uturehete umuthi ni customers yitu mararagia muthuri umwe makiagweta ri riu amwiraga horo wa promito
we ari na kanyumba araka na kahuthirite kahinda kanene muno na no araka no mbeca iria huthirite aronio ni werairwo na ndakirwo ni promito ndakirwo kundu gwetagwo Kitengera nyumba ire ithu turamwakira ni ta maita meri ma yake no iria turamwakira ina raithi gukira ino yake no ino ona ndekinyite hau riu arakenyitithanagio na ithu akirwo ndu iria andu amakurikirie tondu handu ha ni uguthirira ni uri aritwo mbeca so no turagiakira andu tukiugite tuhingurite mirango itu mundu wina kia kana mugunda nwende nyumba cia gukomborithia nwende nyumba ya guikara itakirite bedroom ithathatu tugaga ni mieri 6 ithio tukwehereria mathina mothe maria magianagwo nao ni mohoro wa miako kuma kugiana na mafundi kuma kugiana na contractor kuma kugiana na approvals kuma kugiana na service providers macio tukwehereria we tigirwo ro thina oro umwe tu peke yake we thina oro umwe wa gutuika we wethage mbeca cia guturihaga o pole pole neo tugite solution tukwenda guthii na mbere na kwenda gucokeria customers itu na client itu ngatho ngwiraga ithu tumunyaka muno na Ngai ni turathimite muno tondu turi andu ega muno customers yanyu ni ega andu ega muno andu agima andu makindirikite wega muno andu tugutwarana wega muno na ni tu appreciate goguo he mundu mwamenyanire nake kuria Konza rira njirigite gutwara Konza etagwo Mary na ni etagwo Mary Mutuse anjirie mwambiriria kwaria gikamba hanini na nwende murikie nwende orikie niturithie urikie ukimenya nonyo ria nguthia irandire ngumwariria nyambe ngucokerie ngatho ni guturehera chairman tondu ona chairman ngwiciria no customer wa promit tanake no mundu muhore ndaida maundu maingi githemba kororita giki ai korwo ndo customer promit bahara chairman mukire na andu ega riu ni twina Wakaritu mwena uyu ona turagiana guku na ki chairman tukwenda gukunyita ugeni thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi ni ngukwihoya witikire gutugeithia na ringi mundu tarwa tungana nawe hihi akimenya hihi ugitagwo atia. Thank you for Ngugi. Njitagwo Nyamu Njoka. Ndi mugari wa mbari ya Kaguiku ari karia maina njiaritwo nyumba kana githagu kia mutumia wetagwo wa Kiuru guku ndi nikuo ndaciarirwo itura riri turi tunini mbere ya emergency twarithagia guku guku ndi nikuo ndaciarirwo itura riri riria ndakurire na ngitungata guku cukuru cia Thuita secondary na primary na ndari chairman wacio makiria ma miaka 25 school committee 25 years ndatwikire chairman wa school committee wa miaka 26 na ngitungata makiria ma miaka 25 koguo that was kuma 1974 kinya hakuhi 1998 hau uguo riu ndiagi gwikira mathabu hau 1998 niho wakinya miaka 50 hau uguo riu ndatungata ndarutaga wira ngoretwo ngiruta wira Thika ngwiraga mundu gwitwo Muheshi ni ngoretwo Thika kahinda ta ka miaka 50 ndacokire cukuru ndi wa miaka 56 nigetha njike master's degree in biblical studies kuria Nairobi Evangelical Graduate School of Theology graduate August of 2008 gishoka register for a PhD initially githomera Kenyatta University gishoka githie kuria gugwitwo North Carolina etagwo United Graduate Seminary na kugika PhD yakwa ndathomeire maundu megie ugikuyu na title ya my doctoral thesis yari value of sacrifices in the life of a Mugikuyu before 1950 kana bata wa magongona ma Mugikuyu mbere ya mwaka wa 50 gitumi kia mbere ya mwaka wa 50 ni ati thutha wa mwaka wa 50
magongona gikuyu-inĩ nĩ matharirio magĩthario nĩ ũndũ wa mbara ya kũrũĩra wĩyathi gũkũ gwitũ kwarĩ kũũru mũno gatagatĩ ka mwaka wa 1952 emergency yatuĩka declared kinya 1963 tũkĩheo wĩyathi gũtirĩ mũndũ gũkũ ũngĩathĩnjire kabũri arĩe na andũ ake tondũ athĩnja gũgũtuĩka nĩ muma araheana na gũkũ kwarĩ kũũru mũno no nguonia handũ harĩa andũ moragwo mokaga gũteo harĩa barabara ĩno yumĩrĩte main road on the left hau hau nĩho andũ moragwo mau na nĩa maroragwo andũ arĩa tũciaranĩirwo nao marĩ akũrũ kũrĩ ithuĩ nĩ andũ a mama na baba mũkũrũ na rĩu andũ a itũũra rĩrĩ koguo kũroragwo andũ arĩa tũramenya na gwakorwo kũrĩ kahinda kana koroke karitũ mũno na ithuĩ nĩ kahinda kau twakũrire chairman wĩ mũthomangu we no ũgĩthomo kĩu you have challenged us twara tũrĩa thombu gũkũ na nĩ ngetwo mweke nĩ Ngai nĩ ngoretwo kanitha-inĩ gũkũ kanitha wa Anglican wambĩrĩria 1965 ndarĩ wa yuthi na nĩ niĩ ndarĩ mũtongoria wa yuthi 1984 na hau kabere nĩ ndarĩ na interest no teti no ngira Ngai akĩhingũrĩra page ũguo akĩnjĩra ũteti tiga 1986 ngĩthurwo gũtuĩka member wa Standing Committee of Synod ya Anglican Diocese ya Murang'a hĩndĩ ĩyo yanyitĩte Murang'a na Nyĩrĩ na Laikipia na ngĩtungata kinya 1994 ciama-inĩ cia diocese iria ikoragwo na andũ in fact ndarĩ chairman wa board of finance mĩaka 8 thĩinĩ wa diocese ĩno now 1995 tũgĩtia diocese ya Thĩka tondũ kuo ndakiumaga tũtiagĩtuo district nĩ niĩ ndandĩkire petition ya gwĩtia diocese ya Thĩka na nĩ ndungatĩte thĩinĩ wa diocese ya Thĩka mũndũ ũtarĩ mwamũre ciama-inĩ iria ciothe itungatagwo nĩ andũ matarĩ amũre kaingĩ ndĩ chairman ndĩ chairman wa board of education chairman wa Christian community services chairman wa finance chairman wa missions chairman wa bishops faculty rĩu icio ciothe nĩ ndungatĩte thĩinĩ wa ĩtagwo provincial synod ndathiaga synod kũrĩa Nairobi gĩkĩama kĩrĩa kĩnene kĩa kanitha witũ na ndiendaga kũriganĩrwo niĩ nĩ njĩtĩkĩtie atĩ Jesu Kristo nĩ atũmirwo nĩ ithe Ngai oke gũkũ nĩgetha tũiguithanie na Ngai koguo ndĩ mwĩtĩkia na ndĩ mũhonoki tondũ nĩ nyendete Jesu ta mwathani na mũhonokia ngoro yakwa. Oh good. Ona hau andũ mangiigua atĩ mũndũ nĩ araria ũhoro wa ũndũire nĩ andũ mambagia kwambũrũrũka especially ndikuga kuga ũguo kanitha-inĩ matukũ-inĩ ma mũndũ oneka ta ndũngĩkorwo ũndũire-inĩ na ũkorwo atĩ wĩ mũhonoku. Secondly nĩ wega ngwĩre ũguo rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ ndĩ mũthuri wa kĩama nĩ ngoragwo na kĩama na nĩ ngoragwo na Gĩkũyũ Council of Elders na tũrĩ kĩama kĩngĩ Thĩka gĩtagwo MEWA ciama icio nĩ ndungataga na ndĩ mĩaki 2 kana 3 Gĩkũyũ-inĩ etwo mũthĩgi atĩ nĩ niĩ ndĩmeraga tũgwĩka na tũgwĩka. Secondly harĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ tũrĩ ndundu ya andũ metagwo ndundu ya agongoni a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ twathurirwo mwaka wa 2017 na njĩra ya magegania mũno tũtirĩ na kahinda ga gũtarĩria ũhoro ũcio na tũrĩ athuri aya 10 tũrũgamĩrĩire mĩhĩrĩga 9 mũiyũru ya Gĩkũyũ tuthiaga kũhoya kũrĩa kĩrĩma-inĩ Kĩrĩnyaga tũkoordinatagwo nĩ mũndũ twĩtaga mũkuui wa mondo niĩ na niĩ ndundu-inĩ ĩyo nĩ niĩ mũthĩgi nĩ niĩ ndĩmatongoragia nĩ twĩrĩgĩte kwaria na mũndũ ũgwĩtwo Uhuru na agĩtũhe rĩrĩa arĩ president agĩtũhe kiuga tũheo nĩ forest department gĩthaka kĩa ĩka 100 kũrĩ andũ a mĩhĩrĩga yothe mangĩenda gũthiĩ kũhoya mbere ĩyo Jaruo nĩ marĩ kũndũ mahetwo nĩ thirikari Maathai nĩ marĩ kũndũ kũrĩa Suswa gĩthaka kĩa makĩria ma ĩka 300 andũ a Mijikenda nĩ marĩ mĩgũnda kũrĩa mahetwo nĩ thirikari no Mũgĩkũyũ ũtararĩ na handũ angĩthiĩ kũhoera na to Mũgĩkũyũ atĩ wa ũndũire wa Mũgĩkũyũ
ona Kristiano ne kuo mathiaga kuhoera githaka kiu twaheirwo ni uhuru mwaka wa 2019 na nikuo tuthiaga periodically tugathii tukahoya na wira witu ni kuhoya Ngai na Ngai gikuyu atuirio kuma tene Ngai gikuyu atuirio eti Ngai ni uyu ni umwe na riwa ni riri ni rimwe na thakame ni ino ni imwe all over the world Ngai ni umwe no mumwite na maritwa maingi na riwa ni riri ni rimwe na thakame ni ino ni imwe no korwo ni blood group blood group A kana AB no ni thakame na gutiri mundu thini wa thi uri thakame ya white kana ya blue thakame yothe ni undu uyu ni undu umwe kuo tukihoya Ngai tuhoyaga Ngai uria wombire iguru na thi na ni ndimutariirie ibuku ria kwa nyandikite retagwo njuria ngwire kihumo mitugo na mikarire ya gikuyu ati mugikuyu ndari ahoya riwa kana miti kana irima ati ni Ngai ni uria gutuika ati mwikwehoya Ngai wa Kirinyaga etanagio na Kirinyaga tondu riria tukuhoya tugaga ni Ngai wa miena ina iria yumaga ruhuho mwena wa Kirinyaga na mwena wa kirima kia Biruiru nikio kirima kia Ngong'u na mwena wa kirima kia Njahi nikio kirima Mbogo na mutamburuko wa Nyandarua north south east west gutire kundu kungi huho ciumaga ta ici cirahuhurana guku ciumaga miena igana riu tukiuga ni Ngai wa Kirinyaga riria Muyahudi auga kirima gia Zayuni na kirima gia Zayuni muheshi wi haha nikuona muthia wa muti uria gitigana uguo wi haha gitigana uguo ni kinini kuri uguo riria Ngai aku riria tukuga kana Muyahudi akuga kirima gia Zayuni akoragwo akiuga karima kani no tiho Ngai ari tondu ni Ngai wa kundu ni Ngai wa kundu guothe muheshi ni gwendo taririe ciama ni gitumi gia tuke guku na njira nguhi nigetha tuhote guthii kinya riu ringi nigetha nie ndikore ndikore ndeto-ini riu karibu sana chairman na guku ucerete wa mbere ni wega muno ni kuigua ati we nduri mugeni na itura riri na waciarirwo itura riri na ukurire itura riri na ni utungatite itura riri na njira itiganite na guku tucerete mwena wa mathio ya kundu gugwitwo Thuita ni tukoretwo ithuĩ tugicera muno ta turi ageni a mutumia uyu ugwitwo Wakaritu na Wakaritu tunyitanite nake na njira nyingi muno tunyitanite nake kugerera mwanake wake mwetagwo Karitu kugerera mwanake gwitagwo Kahuni kugerera we mwenyewe na riu tugatuika arata muno na tugakona maundu maingi muno turatwarana ona kuhindi turari oro haha igongona inene muno tugiuka kuhingura micii no rona guku kuhana uguo twaikarite haria kianda na twari andu aingi muno tukiria na tukinywa tugikua ona ndio kana ithirite indo imwe riu Wakaritu turio maundu-ini macio ni agwetire kaundu akiuga na tondu tureka maundu maya mothe hari kaundu we aturageriririe ngoro-ini yake akiuga we ndari aracirio na niwe ndekuracirio nigetha ahana tari aria angi uria maracirio makoragwo mahana riu aituhe uhoro aitwira nwende onake turi mwikira kana tumuteithiririe kugia igongona ria kuracirio mundu gwitwo Simba uyu chairman na ithe wa Ngari makire haha twathi gucira riu muthuri ugwitwo muthuri uria muhikitio wa mucii uyu ni erigite kuhuruka bwana mukunu ni erigite kuhuruka riu tukiurania muthuri mwene andu atari ho atangikonda akiguranire ri ni wagirwo ni kumuguranira na kwagirwo ni gwika atia tukiuga ni tukwambiriria kurania na tuge tukwenda umatho na kirira nigetha tumenye mundu agikonda kena muno ni ukwenda kuracirio guguthi atia tondu riu we ni agite airitu ake ri nema ena muiritu uhikite na kuria gugwitagwo Nyeri ari na muiritu ungi nake uhikite uri na guku Mwea ari na Karitu riu ni muthuri mugima na ni augire nake ni akwenda kugurana ari na mwanake ungi gwitwo Kahuni nake no mundu mugima ahata hikuya gukinya hindi nake auga ni akwenda kugia mucii riu ari nacio the
nake riu niauga ni akwenda we nake kuracirio riu ithu tugikwama hau riu tukiuga kumania hau ri ugi ucio ni ukwenda riu level enge ya meciria ingitwira atiriri mutaratara wa kuracia hacari ungikorwo hana atia na tariu ta wake ri ungikorwo uhana atia tondu riu mundu gwitwo Wakaritu nguhutiria hanini ona kohinya ukigweta haria ukigweta ri we ahika mucii uyu ri na ni ikarite mucii uyu ni miaka ta igana miaka mingi kuma riria aukire guku okire na tumundu twake twi tunini ciana ciari nini muno matiari anini muno no matiakire anini muno kahoni no wari munini kahoni ari munini okire riu na akimarereire guku no na ni acokire agika uhiki wa kanitha o guku uhiki wari haria kanitha wa Gaitheri wari munene muno Karitu na ni augwetaga ati nao ni marugamireire riu kana twana twake ri akimarereire guku riu ri twakinya hau ri turaigwa no twende kumenya wega hacari mutaratara tocio wa kuracia ri kungithia tene magongona mariku twagirwo ni kurumirira kigikuyu na riu chairman ona tondu ndirakwendiro githomo ni giakinyire level iyo atigithiete uguo riu nigetha tuthathaurire twire atiri ni ate tungithie na wakeri kaundu mundu gwitwo Ngugi agweta tondu rimwe ningi twarumirira gikuyu ri kanitha nayo igoke kauga nyina ngari urero kugera hau ukerwo ati kanitha kauga he handu twakiria kana he handu atekwagirwo guthie riu wenda igwa wina ndirigite gucemania mundu ina combination iyo mundu turite kanitha-ini kanitha-ini na ngari ciothe tondu igwa no gukunurwo atakunurite na ni kurega ndatuire tugucanagia na mutigaire mubishofu munene Manasseh Kuria okay tungiatunganire haria Cathedral Nairobi ajiraga bwana Njoka ndakurire gutue mugathithi na ni waregire ngamwira mwathi wakwa mubishofu ni njetereire kuigua mugambo wa Ngai Manasseh akanjira mugambo wakwa niguo mugambo wa Ngai kibwira njigitikirie hoe nigie Ngai arie nani so na gukunurwo ri ona mundu gwitwo mubishofu mahei-ini ri akindua mwene gitu wa Board of Finance ni ni ndare mundu utari mukunure gutuika mutungatiri wa mbere gutuika chairman wa Board of Finance okay anjira na bwana Njoka wicirie ni ndigukunura tuike mugathithi mwira mwathi wakwa mubishofu ni ngwaria na Ngai no igwa chairman tangiku ni ta mukunure already tondu ikorwo ciothe ni makionaga tena maguta macio ko ni igire ino ni agire mukunure riu na githomo ni kite theology na igwe aikite theology akamithomera guku akambata agathie nginyagia gacumbiri ga githomo haria hetagwo PhD athia kinya hau riu igwatuika na kuria kwiragwo na gutiri githomo kingi na ku mbere ni hau uguo acoka atuika ati no aratungata thiini wa ugikuyu acoka agathie agatuika ni mwandiki wa maundu ma ugikuyu Julia Ngwire mitugo na miikarire ya mugikuyu agacoka agathie ageka PhD agathie ageka thesis ya kwenda kumenya ati uhoro wa unduire mbere ya mwaka wa 1950 tutarathukio kiongo nenya keru agathie agathoma uguo wothe riu tukinyite hau ungiciria mundu ucio ni ndukĩona riu ni twagia tutirigite kugia combination iyo ya mundu ungiaria as an authority mwena uyu na mundu ungigia na authority ungiaria as an authority mwena uyu tutirigite kugia that combination riu hi ni agwitwira nigetha agitutaririe ngwenda gukimutemera njira ndimwe kire gitumite tuke guko chairman nigetha umenye uria kire gitumite tuge na interest na mucio tukwira turabanga uthoni na ni twakũ invite officially muthenya uria tugucenta wothoni ugoko tutware Wakaritu kuria igithii kihuraga honi na iria ingi kigambaga na tondu ina imwe ngihura hondiri iri tareke ngwire atirire mundu gwite muhe riria riothe mugikuyu ambagiririo undu wothe acokaga haria Mbaranginyo gutiri hindi mugikuyu
kano ari o rodu guku iguru acokaga haria kihumo niho na gikuyu hetagwo muturio hau kiambiriria-ini mwanjira wa Wakaritu ni mukwenda kumuraciria nigetha agakinya kuracirio ri gwamba njuria atiriri ndigwe hagweta ni ukire gukuna ciana ciana cirutite ku athie ku Wakaritu nduke ukana ihenya muno ciuria ni ciambia guka na gutie mundu ungi ungicokio tigo we ukana ko wikirire haha muhingurire njira mutebere njira hau ukoro haha chairman uyu murekire mwe ni okagira agathie ikaroro haha Diete. Mistake. Gwendaga njire atiri atanahika guku ri ni ahikite kundu kungi. Kuroria atiriri. Oh ni. Utanahika guku ri. Itanahika guku raguga. Ene ndahikite. There you are. Haha. Ni wahikite kundu kungi. Na ku wahikite ri. Ukihika kuo ri. Ni wari na mwana. Ciana ici ciakire cia kuu. No mundu ucio utanahika ku wahikire wathire guikara ku we muiretu. Ndwari na mwana. Ni kuri kinya ona rimwe ri uthoni ria kwambiririo uthoni ria kinyirwo acha gutiri no ciana uranite no ciana hete no ciana kuhe Chabari tuthekaga gaturekera Ndiganirwo gukwira Chabari guku tutinyitaga bura Rĩu kwa hakara nĩ tuthekera Chabari Ngi gukuro ete Tira ciara hete ni nguria ciuria tondu toguo ndauga Gikuyu no muhaka tucoke haria muturio na tungiaga gucoka hau muturio twambiririe guku iguru kegwire mundu gwetwo Ngugi gatagati ka mwaka wa 2015 ndahirwo PhD December ya 2012 alright gatagati ka mwaka wa 2015 na 2020 miaka igana 5 ndathiururukire bururi wa Gikuyu gituiria kiuria which is another doctoral thesis question tondu mĩciĩ ya Gikuyu ina mathĩna maingĩ mũno ri na gũtirĩ mũciĩ ona ũmwe wa Mũgĩkũyũ ũtarĩ na thĩna kana nĩ wa ndwari kana nĩ wa njohi kana wa njohi icio kana nĩ wa ihiko kana wa meciria kana wa mathĩna maingĩ mũno ri ngĩuria nĩkĩ kĩrarĩa rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ right anja ya mbere ĩrĩa yokaga ri rũrĩrĩ rwitũ rwa Agĩkũyũ nĩ tũrarĩo nĩ kĩndũ gĩtagwo ũrimũ okay na kiugo ũrimũ ri kiugo mũrimũ ri kiumĩte harĩ kiugo ũrimũ maũndũ marĩa twĩkaga na ũrimũ matũrehagĩra kĩ mũrimũ na twĩna a lot of those issues thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ maũndũ maingĩ tũreka na ũrimũ magatũrehera ũrimũ for example malaria ri nĩ mũrimũ ti ndwari malaria nĩ mũrimũ urehagwo nĩ kũrũmwo nĩ rwagĩ rĩu angĩkorwo nĩ wathiĩ kũndũ kwĩna rwagĩ ri na ndũneharĩria ũrĩa kwĩgitĩra kũrĩo nĩ rwagĩ ri ndũnehumbĩra wega ri ucoke ũrũmwo nĩ rwagĩ na rũtirĩ nyina kana ithe ũngĩtiga we ri ũngĩgwatia kĩ cio nĩ ũrimũ
ungithie kuri ndagitari uthimwo ndagitari akwire atiriri mundu gwitwo ngugi ini riaku ri ni rwaru wanyua njohi ri ni gukuraga ucoke witue makariangi uge ni ngunyua wakua ki ni urimo no thie ngitaraga mundu gwitwo Wakaritu agitua kuhariria irio ruru githi twiri wa ndurumo githi rutire na giko kirauma na kuria atwire ni agutuhe maĩ ma kunyua atutahire haria na matina camurwo na kiberu ina ha rugongo ni raita maĩ rũĩ rũrũ turware twigwatia ki ni urimo irio ingiaga kurugwo wega ri turie irio tuhuhite kana tuimbenda ri niki gia turia ni urimo so no thie ngitaraga maundu morimu maria tureka gikuyu-ini magatuma tuge na murimu gitumi gia keri kindu gitagwo ndwari ri kiumanite na hari kiugo gutwara na kaingi ni gutwara indo uthoni o ruriri thiini wa thi ni ruri undu rukumitie muturire-ini kuri maundu maria mangi agikuyu ithui tukumitie ugurani uthoni Jaruo na Baruhia makumitie mathiko ati mahuthagira mbeca nyingi muno riria maguthikana no matua kugurana ri ni ukuigua mundu gwitwo ngugi mweshi bukira na we ya mutumia wakwa ikari nake kahinda kaigana no ri njokeria for them it's casual no watu aguthikana tari wa marwari akuari wa marondo mume vice president gwatumirwo mundu Ruraya githi dathiete thibitari Ruraya gwatumirwo mundu Ruraya agire kiruru uria kigiragwo ndukanjurie agire kiruru kia wa marwa nigetha giuke kirehwo mbirira-ini tondu ni makumitie mathiko ni igongona ria unduire ithuiri na umwe wa maundu maria maraturia taruriri ni kurugirira maundu mothoni waigua ngiurie kana Wakaritu ni uritwo kundu kungiri ni tondu gikuyu-ini uthoni nduigagirirwo iguru ria uthoni uria ungi okay no uthoni ungigirirwo iguru ria uthoni uria ungi aria marendia etagwo tarito ria uiritu ritwa ria kuria wiritu gitagwo mire wa ngari wa mutumia acio marendia wa ngari ri moe Ruracio maita meriri bagithire mbirira-ini kwa muthuri mugikuyu angioya Ruracio maita meri na nikio kwi bata wa ngari tutitirithie na tumenye wega kana kuri kindu kiarutitwo ku wahikite acha gutiri onaki ndakura thini wa mwathani ndiragwa ni ukuhe tondu kiria kingiria nyukwa na thoguo na andu anyu aria uciaranirwo nao ni kungikorwo kwari uthoni no uthoni ucio nduragirwo gutiari uthoni aya kuri undu ni wokire guku na ciana gikuyu-ini muheci ri muthuri mugikuyu ri mwana angiakinyirie miaka 3 kanena wa kahii kana wa kairitu aciaragwo na mburi right aciaragwo na mburi ndire ndirakinya hake aciaragwo na mburi niki itumi igiri cia mbere ni mwana eherio uriri uria mutumia akomaga nigetha muthuri akome yari family planning gitumi gia keri nigetha mwana wa kahii atumwo thingira kuri ihiire ingi na arume aria angi akaheo kirira mwana wa kairitu atumwo kiriri kuri iritu aria kuru arutwo kirira gitumi gia gatatu ri na giki ni very critical muthuri ni amenyaga ati no ngorwo ona korwo ni nie ngurite wa ngariri no ngorwo ciana iria aciarite ri tinie njiarite ni aciarite na mundu murume ungi no menye mutumia hindi ciothe aturaga eraga
muthuri we atiriri kaneraga ciana atiriri uyu uri niwe thoguo uyu uri niwe thoguo no gutire handu hakinyaga ciana ikerwo uyu niwe nyina wanyu ithuothe tutuire twiragwo uyu niwe thoguo riria mutumia wa ngari arera ciana akaritu uyu niwe thoguo ri akoragwo akimera maundu matatu akoragwo akimera atiriri uyu thoguo ri nyumba ino yakwa ri niwe watho uria uga nie na inyue gutire wanyuagirwo no gwakararia tigo guo uga tigo guo kigo kiu uyu ndiramwira niwe ithe wanyu number 2 uyu ndiramuonia niwe ithe wanyu ri guoko gwake ri nikuo kwina kirathimo kianyu tondu mwana aheagwo kirathimo ni ithe ithe wa mwana tawe riu wena ciana maritwa maria Ngai etagwo nimo witagwo kawamaka twitaga Ngai baba ciana ciaku igwitaga atia baba twitaga Ngai ithe witu ciana ciaku igwitaga atia ithe witu alafu okay na muthuri mundu murume no we capacity ya kurugama kwira mwana ni ndakurathima okay ndukubatara kwira Ngai ati Ngai rathima ungithoma kirikaniro giothe we guoko guku gwaku nikuo kurathimaga ciana right Wangari angienda nwerire Ngai ndaguthaitha ndathimira ciana ici mutumia athaithaga Ngai okay kana agathaitha muthuri ndathimira ciana okay so guoko gwaku nikuo kwina ki kwina kirathimo gitumi gia gatatu kiria gitumaga mwana onio uyu niwe thoguo ni tondu hau niho igai riake riri okay right hau niho igai riake riri okay ucio aronio niwe ithe arerwo atiriri ririo ugakorwo atari hori ndo ici ciake ri ni hongioya abodie ici nicio kagaya tondu nake muiritu uyu agurwo ri na ni nguka hau thutha ri agurwo ri aheagwo muringa gikuyu-ini twathie gwika igongona ria ngurario ri aheagwo muringa na muringa ri wakoragwo ungithikiriria thuri aya ri cio ni hera meragwo atiri ni manyina kana andu aria angi we ukagaya muringa wa nyukwa wanaiguo tondu muthuri egagira mutumia akagaira ciana ciake tiga ni undu turatukanio ni thirikari na kanitha na gacagaca ici ingiri mundu gwitwo muthuri egayagira mutumia akagaira ciana ciake uria ungi akagaira ciana ciake right mutumia agakiraga ciana ciake igaire anyuri mundu uyu ndimuonagia ni ithe wanyu ri niho indo cia nyuiri riu tuke hari mundu gwitwo Wangari ni waigua ni hikata kundu kungi atanahika kundu kungi ri atanagoka guku ri auma kuu ri acokire kwao kwa nyina na ithe tondu aumire kuo kite guku aca tiguo ndaumire ati kuria ukite guku no ambire guthii mukwanyu hena horo hau ni ngurai kurwo ni riria gikuyu ekaga magongona ri ciana icio ciacokio gwa ithe wa Wangari ri ni ciagirirwo ni gwikirwo magongona okay no riu ri ketuke wega wa magongona ma mugikuyu ri riria riagirirwo ni gwikwo na ringi hitukia ri ritanambiriria kuria ri riekwo ri ni ria hinga okay tondu magongona ma mugikuyu undu gwitwo ngugi unyite maundu ma matano right igongona riothe ria mugikuyu kwambagiririo na kurio rirekwo niki why right ya keri nu uraruta igongona riu ya gatatu ni ha ararutira igongona ni ha hagiriire hakuruta igongona riu wea ria kana ni indo iri kwa kuhuthira
nigetha rute igongona riu ria gatano ni mutaratara uriku ukuhuthirwo. Okay. Maundu maigana matano why na no na ko what and how. Na igongona riothe ringiaga kuhuthira mutaratara ucio ri igongona ni riri hagiria igongona ni riri njarika ni ririaga aitha rikaria muruti kana andu aria mararutirwo. Okay. So nikio ugikuyu akoragwo ari very particular. Utanauga ni igongona ririku rikurutwo ri athuri makamba magaikara thi makorania igongona ni riu riagirire ringicererwo ni gwikwo ri riria rigekwo ri ni rikahinga murango rigirie guthii na mbere na kuria tukurirwo. Riu ri ngwiciria hena uhoro no ni ndirenda riri ciana ici Wakaritu okire nacio guku ri ire nondu ona mutari murabanga uhoro wa guthii kuracia ci nondu ukwenda kuhurahuririo na cina igongona ciagirwo ni kurutirwo. That's one. Wakaritu nigetha karacirio wajira muthuri we ndariho no ni mari ciana Wakaritu okite nacio riu iria okire na iria aciarire guku ri ni ari ciana aciarire guku. Wakaritu ni ari ciana aciarire guku haya ndari riu ndari gatiriho karia angiro aciarire guku riu ku ciothe ni cia guka nacio acio aguka nacio na ori matingithie kuracia. Koguo no tukire guku twethe aria nyina na muthuri we tocio uma haha riu acio nio na korwo ti githumba right ndatuitwo akorwo atuitwo guku ti wa kuria mutumia ti wa kuria nyina wao maumite right riu ucio ri niwe ungitwara indo. Mark this na nikio gutumaga njuri kana hari mwana wa kahii twina ciana haha acha twina andu agima wi muru ndi muru era ndohoro ndi muru you may not no korwo ndui no gikuyu-ini waruire ni undu wa itumi ithatu nigetha to gikore kia bataire guteo waruire ni undu wa itumi cigana ithatu no nyite wega gitumi kia mbere ri waruire nigetha uheo capacity ya kuriha mathiri ma thoguo na andu aria mari na kuu mbere tondu ngugi wetu wa mbere gwitwo ngugi kwanyu niguo uria utuitwo no ciari uria tuitwo riu acio the utuitwo ri agikorwo mari na mathiri ri wikihi ndungiri ha mathiri macio so waruithirio nigetha uheo wira wa kuriha mathiri macio na wangikorwo mari mathiri matarihitio ri wiki atia ndimarihe angikorwo thoguo ekundu atigire ataguranite ri wina wira wa kuriha mathiri ma thoguo okay na nikio gutumaga njurie kana guku kwa Wakaritu ri kuri mwana aciarite agatua guku angikorwo gutire ri riu tucoke kuri brothers cia muthuri we nigetha tumenye nungi twara Ruracio tondu maitia mamwe tureka muhesh to mundu wothe ungituika qualified kuoya Ruracio tware no ni gwethagwo no qualified wa gutwara Ruracio. Okay riu chairman ri gukumbura ni ratogagi no tutikiri no horo ni kirathimo we na we mutugo wa guthie handu interview yo kambura koira we muthuri wa kirathimo riu tugithi na mbere ri Wakaritu ri ni njugire chairman uiga ati ahika ugwa hikite ri acoka ko kwini igongona ria ngiarutirwo kuri igongona ringi arutirwo na igongona riu ringi arutirwo ri actually onaga ni magongona meri ideally tondu ndaguritwo kuria ri aciarire kwa nyina ona korwo aciarire muci kwa muthuri ungiri
kiroho physically aciarĩire kwa muthuri ucio no kiroho-inĩ rĩ ndarĩ mũgũre arĩ mũirĩtu wa nyina na ithe. Okay. Atĩrĩrĩ Kenani njarie ũrĩa ahikia rĩ ndakũhikirie nĩ ahikĩte tondũ ndakire ũkuo. Ndakũhikirie kĩrĩa Wakaritu kĩrĩa wekire rĩ Rĩu niĩ rĩ Bothikĩrĩrie kwĩrwo kĩrĩa wekire rĩ no magũrũ woire ũgĩthiĩ gũikara kwa mũndũ mũrũme, no mũndũ mũrũme ũcio ndokire kwa nyũkwa na thoguo kuga nĩ arenda gũkũgũra. Nĩ okire agĩũka rĩ nĩ aracĩtie gĩtiho njugire ndaracĩtie na nĩguo ũrakĩrwo ũguo gĩtiho ndĩraigua ndarĩ kĩndũ aracĩtie. Rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ rĩu kũu ti kũhika wahikĩte nĩ icera wathiĩte ũkĩgĩra ciana kuo. Na chairman ũngĩamũria atĩrĩrĩ chairman waima kũu he kũndũ kũngĩ wahikire? Hikĩte kũngĩ. Okay. Chairman oyarera acoka kwa nyina rĩ na ciana rĩ nĩ athahirie kĩgongona kĩa nyina tondũ ahana ta mũirĩtu aciarĩra kwa nyina so nĩ harĩ igongona na no rĩkarutwo right tondũ nĩ athahirie kĩgongona kĩa nyina. Nao aya nao gũkũ ahika rĩ nĩ mokire kũrania atĩrĩrĩ ũrĩa twarĩ nake rĩ ndarĩ kĩndũ arutĩte. Kũrorio gũkũ kwa mũkunĩ rĩ na andũ aya o rĩ we nĩ mwathire kũrania kũrĩa? Matioranirie. Rĩu nĩ tũngĩraria ũhoro wa kĩhiki wa ũhiki tũngĩraria ũhiki wathiaga atĩrĩrĩ thikĩrĩria mũthuri wakwa rĩ ngĩmwĩra twĩke ũhiki ndone nĩ mũmwĩri na agĩtĩkĩra akĩnjĩra ũkũkĩambata kwanyu ũkahoere ũhiki gĩtiguo maitũ arĩ ho rĩ nĩwe waugire atĩrĩ ũhiki ũgathiĩ na mbere ndatindire akĩnjĩra kana ũndũ ũngĩ nĩ waugire ũhiki ndũgatĩre gũtirĩ kĩndũ mũthuri wakwa atwara. Koguo ũyũ nĩ wahoire ũhiki Gĩkũyũ-inĩ nĩ ũhiki no nguũrie ndarathimĩirwo nĩ maitũ. Okay, rĩu thikĩrĩrie rĩu Gĩkũyũ-inĩ we ndwarĩ na kĩhoto gĩa gũcoka kwanyu kũhoya ũhiki kana kũũrio gũrwo Gĩkũyũ-inĩ. Rĩu maũndũ ma kanitha rĩ ndĩmaigaga kando tondũ tũraria Ũgĩkũyũ. Ndwarĩ na ũhoti ona maitũguo gũkwĩra nĩ ndagwĩtĩkĩrio ũkagũrwo na kũu rĩ ndarĩ na ũhoti. Nĩ ta ciana nĩ ta ciana igĩrĩ irathaka mũthuri na mũtumia Jimmy na dolls tondũ mũtumia ndarĩ kĩhoto gĩa gũthiĩ kwĩyũrĩrio ũhiki na mũtumia ndarĩ kĩhoto gĩa kũheana. Na igua ũyũ no ũramwĩra nĩ twĩke ũhiki atiarĩ na kĩhoto koguo wa mũndũ gwĩtwo Wakaritu nduoririo nĩ mũndũ gwĩtwo mũkunĩ na mbarĩ yao ndathi matiathire. No mũhaka nigetha tũcoke harĩa kĩambĩrĩria no mũhaka magathiĩ gũkũria no mũhaka athuri a ngarĩ mbarĩ ya Njomo makauma gũkũ matongoretio nĩ mũthuri ũtuĩtwo gũkũ ũtarĩ gĩthũmba mathiĩ raũ. We ũtuĩtwo gũkũ hawa? Good. Wĩ wakwa maitũ kũranjia ũkĩnyitanaga you know Simba atuĩtwo gũkũ. Simba nĩ wa mbarĩ ĩno na atuĩtwo gũkũ. Okay, chairman ndi na mbere no njĩra tũrenda gũtirĩ ndĩ kũhinganaga biũ tũngĩacoka kũrĩa tũmũrie ihĩ iria tuĩte gũkũ. Okay. Right? Tondũ mbũri nĩ irĩ mũndũ ũragĩrwo nĩ kũneana itingĩneanwo no mũndũ umire na kũrĩa. So nĩgetha rĩu ona korwo kũrĩa arĩa magũthiĩ nake rĩ mathiĩ kũrĩa raũ nĩgetha morie Wakaritu mũtaratara wothe ni wambĩrĩrie hau. Chairman ndĩna kĩũria Wakaritu rĩ kũrĩa ahikĩte rĩ nĩ arĩ na ciana icio agĩcitwara kwa mũciĩ na nocio okire nacio gũkũ. Ndĩ ũndũ ngwendete kũgweta na nĩ tũkũraihia ndĩmwĩrire atĩrĩrĩ
Gikuyu muthuri agĩa mahikania agĩe na mũirĩtu agĩe na mũtumia magĩe na mwana ũcio ahingia mĩaka 3 kana mĩaka 4 nĩ athĩnjagĩrwo akarutĩrwo mbũri etagwo ya gũcokia mwana ihu-inĩ. Mbũri ya gũcokia mwana ihu-inĩ rĩ yarĩ na maũndũ matatũ. Gĩtũmi kĩa mbere nĩ kweheria akorwo nĩ mwana wa kahĩĩ kana wa kairĩtu, kũmeheria ũrĩrĩ ũrĩa ũrakomagwo nĩ nyina. Right? Nigetha muthuri oke akome kuo maciare. Yarĩ family planning. 3 to 4 years. Then gĩtũmi gĩa kerĩ nĩ kahĩĩ gatũmwo thingira nigetha gakore ihĩĩ iria ingĩ na arũme kaheo kĩrĩra. Kairĩtu gatũmwo kĩrĩrĩ kũrĩ irĩgũ iria ingĩ na atumia na irĩtu arĩa angĩ kaheo kĩrĩra kĩa irĩtu. Right? Gĩtũmi gĩa gatatũ rĩ nĩ tondũ muthuri ndoĩ kana nĩwe ithe wa mwana ũyũ rĩ. Right? Mbũri ĩyo yathĩnjagwo ĩrĩ ya gũtigithũkania mwana ũyũ angĩkorwo mbegũ yake yaumire na nja rĩ. Right? Nĩ maumaga nja agoka agatigithũkanio na kũu na agacoka akanyitithanio na gũkũ. Kĩngwĩre na nĩ ndĩra challenge andũ meke. Ũngĩrora kũndũ kũingĩ mũtumia ahika na mwana na mwana ũcio ndanarutirwo igongona rĩa gũtigithũkanio na kũrĩa araumĩte kana kũrĩa mbegũ yaumire na ndanarutirwo igongona rĩa kũnyitithanio na mũhĩrĩga wa nyina ahika, mwana ũcio in most cases ndaiguanaga na ciana iria igũciarwo thutha wake mũhĩrĩga-inĩ ũkũrĩa nyina ahika. Ona nĩ gũkinyaga handũ ciana ici nini ikero ũcio mũkũrũ wao na nĩ nyina ũmwe makamwĩra we wokire na maitũ ndũngĩgaya mũgũnda gũkũ ona ndũrĩ wa baba. No matiũĩ atĩrĩ ona no makorwo matiaciarĩtwo nĩ mũthuri ũcio tondũ nyina nĩwe ũkĩũĩ. Nyina nĩwe ũĩ na nĩkĩo gĩtũmaga etwo maitũ tondũ nĩwe ũithe wa mwana. Nĩwe ũithe wa mwana. Maitũ. Kana nĩkĩo athuri marĩa rĩu moragia ciana atĩrĩrĩ we thoguo maitũ guo mwĩraga ndĩũ nigetha nyina ige kana confirm kana nĩwe mwene ũhoro. Nĩwe andũ igwo gwa jibi. Mũthenya witũ nĩ atũragia ũguo. No kaingĩ rĩ nyina wa ciana nĩ ndĩmwĩrire rĩ nĩwe ũikaraga akĩraga mwana ũyũ nĩwe thoguo na watũhe itũmi. Nĩwe thoguo. Right? Na ndakwĩra maũndũ matatũ atĩ nĩwe watho na nĩwe wĩna kĩrathimo na nĩwe wĩna igai. Right? Nake mũthuri rĩ athiĩ mũciĩ oragia ciana ciake atĩrĩrĩ nyũkwa rĩ ha. Nyũkwa rĩarĩ rĩtwa rĩa gĩtĩo kĩnene mũno tondũ mũthuri arera mwana atĩrĩrĩ mũtumia ũcio wagũkuire na nyũngũ nyũngũ ya mwana agĩkua mĩeri kenda agĩcoka agĩgũciara rĩ honge nĩ honge ikĩgamba kwa nigetha ume. Right? Mũtumia ũcio nĩ kũgamba rĩrĩa honge ciagamba kwa mũtumia ũcio arĩte mwana kawaida no akwĩre na mandagĩtarĩ no makwĩre ruo rũrĩa mũtumia aiguaga pelvic bones ikĩgamba kwa ona atumia makĩgũrũkaga nĩ ũndũ wa ruo wĩtagwo postnatal trauma. Right? Ithe wa ciana akoragwo akĩmera inyuĩ mũtumia ũcio wagũkuire mĩeri 9 agĩcoka akĩigua ruo rũtarĩ handũ hangĩ rũiguagwo mũheage gĩtĩo. Nyũkwa. So nyũkwa rĩarĩ rĩtwa na nĩ rĩtwa rĩarĩ bata mũno tondũ mũthuri aikaraga akĩririkanagia ciana nyũkwa nĩ ũcio. So tũcoke tũtikae gũthiĩ mũno. Rĩu in case ĩno ya mũtumia ũyũ wa mũkunĩrĩ tũngĩhũthĩra njĩra ĩrĩkũ? Nao ndauga atĩrĩrĩ namba ĩmwe rĩ tareke tutue na kũrĩa athiĩte no gũceracere na arĩ icera. So ciana ici ciakĩokire nacio gũkũ rĩ ingĩaga kũrutĩrwo igongona rĩa gũtigithũkanio na kũrĩa maumĩte nigetha metĩkĩrwo thĩinĩ wa mũhĩrĩga ũyũ nĩ acimba na mũndũ ũgwĩtwo ithe wa njũkĩ
possibility ni ati mahota gutura matari maiguithania niki kuri kuria mbegu yaumire nene mbegu ne mamiuragia kuri guku mwana okire mbegu igiuka na andu amuhiriga uyu aria mari ukiri-ini ri matiui mbegu iyo so ni mamiregaga atito ti na nikio gigutuma wone mwana oke na nyina ciana iria iciaritwo thutha wake imurege imwirage gukuona ndungigaya right kinya igongona riu rirutwo igongona ria rutwo kuria twikite igongona riu ria gutigithukania na kunyitithania ri andu acio ni manyitanaga tu rigwikwo mbere ya kuracia kana rigwikwo mbere yake nguriria atiriri magongona ma gikuyu ri ni marianaga no ringi kuri tana riari it's quite in order okay so no mwambio na mugurane right okay wona mwagurana ri tucoke na ihenya muno ri twike igongona riu okay ndanyita gutana kinya hindi igongona rigwika atia rikuriana rikuyuriria okay tondu aria no mature manegenaga ni mwathire na mbegu itu aya na wa guku angaria baria ya jomo mature magwa kuri mbegu yokire guku na tutimiui chairman egikoni ciana ithano no mburi o mwana mburi no mburi imwe ni njiganu okay no ri uguciara ugaciara mwana ukanina miaka 3 miaka 4 ri ukarutira ucio ugaciara ungi miaka 3 miaka 4 ukarutira ucio no angikorwo ni atano hamwe ri no matigithukaniyo na mburi ino imwe jimino igwa hau ni harabatarikana mburi ya gutigithukania akaritu kuria maciaritwo nigetha muhiriga uyu umamukire matuike ciana cia muhiriga uyu rira gwada kuria ni uranyita tenda kuria Wakaritu ndio warakwariria rikarutirwo kuri rikarutirwo guku riu ni guku ni guku guku ni angaria bari ya jomo maramukira ciana na itiuragio kuria ciaumire tondu nawe tiga ni nyukwa uwiri thoguo ndoi kuria waumire Riu horo ndo wambia gucoka mwenda waku na tuwe wiki no na niiri no mwale wa Nyamu kuria ndaumire Njoka ndoi no kwirwo erirwo uyu mwana mundu aikaraga akira kuona uyu niwe riu wambiriria kuonio mwana ari ndari agaciarwo uhitikitie ni waku ndiguo no yahota gukorwo mbeguti yaku riu twari tucokereire tucoke thoni tuiguithanirie ni wa njukiri na cibari macokaniririe indo iria maguthii gwika atia kurania na kuracia wega wa mugikuyu ni atiriri ona kungiracio minimum ya Ruracio ni mburi igiri right maximum ndugu ku depend aria mendagia airitu muiritu aguragwo na njira igiri muiritu rita ria kindu wa mbere ri ni aguragwo uria nyina agurirwo tondu uyu nyina ni agurirwo ri agurirwo mburi cigana uyu ndangihota gutwira no athuria muhiriga wao ri ndimurire atia ni ndimurire kwi maundu maingi muno atumia matangimenya athuria muhiriga wao ri ni makumwira guku nyina uyu tugithie kugura ri twetirio mburi cigana ona right so kiu nikio githimi kia mbere githimi gia keri ri angikorwo nyina ndagurirwo ri right o muhiriga ni uria wendagia iritu wao okay riu magakiuga atiriri ithio guku ri airitu aitu ri ta muhiriga aria manyina matagurirwo ri twendagia mburi cigana ona na mburi icio ri no ikorwo iri ngurani muno uthii kundu witio mburi 30 gikuyu-ini kano muiritu aguragwo mburi 300 utanathie muno chairman ri nie ni hanie tohoro ta huhitire ni uhoro ni ingihire muno na ni wega he kaundu ingenda gukuria na njuriria andu aingi ni tutue riu ta ngerekano eno tutue mundu gwitwo Wakaritu ona ti kuhika haikire kungi ni kurema no maremano na muthuri uria na ni wacoka na ciana no ni maremano na muthuri uria
ciana ciake nĩ ciakinya hĩndĩ ya kwenda kũracia airĩtu ake mũthuri ũrĩa eho na nyina eho ciana ciagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũracĩria ũ. Wait a minute. Mũthuri ũrĩkũ? Kũrĩa ũyũ kana tuge atĩrĩrĩ no kũrĩa athiĩte rĩ tugire rĩarĩ icera hihi ndarĩ na claim. Ngũmĩgarũrĩte o hanini kauga atĩrĩrĩ mũtumia nĩ ahika kũrĩa ahikĩte na nĩ auma kuo no kana ciana oka na ciana rĩ rĩu kumania na harĩa akĩmarerera hau hangĩ makĩrerwo harĩa makĩrererwo no ithe wa ciana ici rĩ arĩ oho harĩa mwena ũrĩa ũngĩ. Ciana nĩ ciakinya hĩndĩ nĩ irenda kũracia no nyina na ithe matitũranagia. Rĩu ciana icio ciagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũracĩria ũ. Mũthuri ũyũ rĩ kĩatiga kũhũthĩra illustration. Mũthuri ũyũ rĩ ndena ground ona ĩmwe ya kuga ciana nĩ ciake. Yagĩkorwo nĩ aracĩirie nyina. Angĩkorwo nĩ aracĩtie rĩ then ena claim ya ciana. No angĩkorwo ndaracĩtie rĩ ndena claim whatsoever. Ciana ici ciagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũracia gwa ithe. Gwa ithe atĩa? Kũmũtwarĩra Ruracio. Gũkũ ciana ici ciarererwo rĩ nacio ciamũkĩrwo mũhĩrĩga-inĩ rĩ akorwo nĩ airĩtu rĩ makendio nĩ mũhĩrĩga wa Ngarĩ Mbarĩ ya Njomo. Akorwo nĩ airĩtu makendio nĩ mũhĩrĩga wa Mbarĩ ya Njomo. Mũndũ ũgwĩtwo Karitũ rĩ andũ aya nĩo makamũgũranĩra tondũ nĩ mamwamũkĩrire. No mwa mĩhĩtwa ĩrĩa mũndũ agĩtigithũkanio nake amũkĩrwo ĩkagwo rĩ nĩ mũhĩrĩga ũyũ ũkĩhĩta atĩ mwanake ũyũ angĩkenda kũgũrana rĩ nĩ tũkamũgũranĩra. Right? So gũtirĩ handũ tũrĩcoka kũrĩa ũyũ athiĩte. Aca matigithũkanio nĩ matigithũkanio tondũ number one gũtiarĩ kĩhiko gũtiarĩ ũthoni. Right? Na gũtarĩ ũthoni rĩ na twacoka tweka igongona nĩ twamatigithũkania na kũrĩa guothe mbeũ yaumĩte na mamũkĩrwo thĩinĩ wa mũhĩrĩga ũyũ. Mũhĩrĩga ũyũ nĩguo wĩna wĩra wa kwendia na wa kũgũranĩra. Okay. Rĩu nĩ ũraigua. Rĩu tũthiĩte ũguo nĩ wega Jimmy tũyũria atĩrĩrĩ rĩu tũke kĩci-inĩ ĩno ya Wakaritu rĩ gwatuĩka atĩrĩrĩ rĩu kwĩna rĩu agĩkorwo rĩu no twambirie mũtaratara wa kũũria Wakaritu arĩa rĩu ti ithuĩ andũ a mũhĩrĩga arĩa tũgũthura nĩgetha mambie mũtaratara atĩ mathiĩ njũrio mathiĩ makinya macio mangĩ mothe mothoni. Ithuĩ tũgathiĩ ũthoni ũrĩa andũ metagwo. Inyuĩ mũgathiĩ ndĩa mũtigathiĩ ũthoni. Ndĩa tũgũtakĩrĩ handũ mũngĩ ũthoni-inĩ gũtirĩ handũ mũrokĩra. Uga tũtingĩingĩra harĩa thĩinĩ. Gwĩka atĩa? Na nĩ ithuĩ tũrabanga. Ona Ciaba noka kũritũhia ũhoro. Rĩu rĩ mũgũthiĩ muge atĩa? Mũgũthiĩ muge atĩa na Wakaritu gũkũ rĩ ena andũ ao. Ũcio ithe wa mwana tuo wagĩthiĩ gũkĩaria. Akĩrĩ ho. Inyuĩ mũgũthiĩ mũrĩa. I mean, ona nĩ atũgarwo atĩ to mũkire. Atĩrĩrĩ tuthiaga ũthoni gũkerwo nĩguo kũingĩrwo nyũmba nĩ ndundu ya athuri atano. Ndundu ĩyo yagĩrĩirwo ideally nĩ gũthio nĩ andũ a mũhĩrĩga. Ti andũ a kuma na nja nĩ andũ a mũhĩrĩga. Rĩrĩa ngĩthio nĩ mũndũ wa kuma na nja rĩ na rĩu nĩ njĩrĩgĩte gũthiĩ ũthoni na mwanake akanjĩra na tondũ we wĩ wa Maina na ndĩ wa Mwangi, right? Nĩ ngwenda ũgathiĩ tawa ũnjarĩrĩrie ũthoni ũcio na ũheane indo. Ndaikarire thĩ na aria nyina na mwanake ũyũ nĩgetha manjĩtĩkĩre atĩ gwa kahinda kau rĩ nĩ ndatuĩka wa mũhĩrĩga ũcio nĩgetha thiĩ ngarĩrĩrie mwanake. No nĩ waigua niĩ ndĩ wa rika rĩa Maina na mwanake nĩ wa rika rĩa Mwangi koguo ndĩ ithe na nĩ awa. Right? Gũtangĩkorwo nĩ ũguo rĩ busybodies aya angĩ rĩ they have no business. And me and you we are busybodies. Jibiru ndenda ũtũhe direction tũgwĩka atĩa rĩu tũkĩũria ciabaria ha. Easy.
tareke tuge Simbari ti urakigura mundu gwitwo mukune tondu Simba ni uraguranira mukune ri kindu kia mbere ri agirirwo ni gwetha Ruracio kuri aitha wa Njuki muhiriga atari aroka kuri inyuiri ari kuri ethe kindu ya muturio ndiagirirwo ni kuma nja ya muhiriga mburi ya muturio ya guthii kugurania mwati na harika itiagirirwo ni kuma nja ya muhiriga ona mburi ya mbere ya Ruracio ri ndiagirirwo ni kuma nja ya muhiriga right tondu muhiriga uragurana thutha wa muhiriga ri gukia andu arika riu hari rika ri mundu gwitwo Simba ri no kia mwiri atiriri andu arika mwanake uria wa maitu ri ndiramuguranira mutikijikiririe right mumuikiririe no reke njue mwiti uyu njuge atiriri na ni undu urekika na ni undu wina ugwati muno ruriri-ini rwitu ati watuika ni urathii uthoni ri ugathondeka WhatsApp group ugatuyuria ho andu magana maigana ona nigetha tukuhe mbeca cia guthii kuracia mundu mwiritu ucio urathii kugura ri atuika wao witu atuika wao ti gitati kuguo no wamugura ungikangora nake ri na nindakuheire ciringi 2,000 ri ndina claim nginyirite ngiri korwo chairman direka WhatsApp group ni tondu wa logistics cio thoni tondu andu ni arata ni makandwara ni gukario ni gukanyuo ona riu cigwatirie andu maregwati na we gwati oguo nduramenya muro uria uregirira ndakwira number 1 Simba ni ati andu amuhirwo uyu ni maheane mwate na harika ni maheane mburi imwe ya kuracia Simba ni ati andu arika riake makiguranira murwa nyina no ti murwa nyina athondeke WhatsApp group ya gwita andu makamutwara uthoni ni as a person ni maundu meritekaga right thiku ici ni gwitagwo pre-wedding parties right githwe zogu ndakire warika riakwa ujite pre-wedding party nigetha nguhothere mbeca wona wanjita ngukwira ira thogu anjite right tondu ni wira wa muthuri kuguranira muriu no muriu ndangithie gwika harambi nigetha onganie mbeca cia guthie kwiguranira and riria riothe kwana happen uguo ri harehaga kiirano na kinyararano gatagati ka mwanake na aciari ake na no akinye handu regethi atiriri ni witi wa nguranire nie ndeguranire nigetha undu ucio ndukana happen ri nikio kiratuma tuge Simba itamuhiriga maguranire murwa nyina muhiga kirio gukuheri tuite ithwa rika riaku tugwikiririe ithu no tumuikiririe niguo waiga tarika okay Jimmy kuga atia ngugo uguo Simba fange korwo ine areke tucoke hari korwo mundu gwitwo nyina wa Wakaritu korwo ihinda riri maikara na mundu gwitwo mukune korwo ni maciara ciana na matua ithe wa mukune na mwanake ucio ni muruu right niwe ongire hathiri wa ithe niwe ongigathie niwe ongire hathiri wa ithe niwe ongithie kuri muhiriga mere atiriri babari ndagurite maitu na riu ri ni gwenda kuri hathiri ucio tondu gitumi kimwe kiria giatumire oruwe ri ni uqualify kuriha mathiri ma thoguo hari itumi iria ithatu kugwetete tondu ihi ititumagwo thoni riu wona warua ri no utumwo uthoni ukariha mathiri mau ma thoguo ma baba riu itumi icio ingĩ ri
tuliaria handu hangi. Okay. No for now korwo kwina mwanake wake atuite guku ari ho agikua riu tondu ndari hori tukuhuthira muti uria wiho na ni simba riu nigetha wona athie kuracia ri nigo ni mathie ni morania na mathie na njohi ya njuri ni matwara mwate na harika ni matwara ngoima ya muhiriga na njohi ya guikurukia matarirwo 40 matarirwo 40 ri riu hindi yo nirio mundu ugwitwo simba ngiambiriria agatwira riu ri twetire twawikiriria simba simba ti mugirie angore anjire atiriri gutire thiri utariho njika ciringi 5,000 nyambe thondeka haria hagirari turiaria ndio na karami no gutwikaga niguo so to muhaka athia kianagirira acha atarirwo 40 ri ngwirie minimum ya mburi cigana igiri mburi icio igiri ri no iguraririo okay na ciaguraririo ri uthoni ni weka atia wathira riu kiria giatigara ruracio ruru no ruthie rugitwaragwo ni njiarwa tondu nake angiaga kuguraririo mburi icio ciake mburi icio cia nyina wa Karitu ingiaga kuguraririo Karitu ni muohe airitu ake ni ohe tondu Karitu agituika ni akuhikania ona aracie ndagiita thakame mbere ya ithe right airitu ake mangituika ni makugurwo matingita thakame guku mbere ya ithe na mathiaga mohanite ati uria mukuru no muhaka biaguraririe mburi iria acitio gwake nigetha uyu murumiri acoke no uyu murumiri ekorora muku ti muhiku na wakere ni muhiku muiritu ekaga uguo agikorwo ni wa mbere ti muhiku wakere niwe muhiku ri uthoni wake utanambiriria ri aheagwo mburi ni ithe right nigetha araithe muiritu uria mukuru amukore na guoko kwa mburi iyo amurie mwari wa maitu ndigutwika ni ngugurwo mbere yaku he rutha ngurwo mbere yaku okay muria mukuru akaheana rutha riu uthoni no uthie na mbere kinya kugurario kwa mburi okay ona mwanake ri ungitwika ni ukwenda kugurana mbere ya your elder brother ri kana your older brother ri ukuheo mburi ni thoguo uthio mukore umwire mwangi nie ni nyonete muhikie na ni tondu ndikigurana mbere yaku ri he rutha ngurane mbere yaku ndoke mutwarira guoko kwa mburi muru wa nyukwa kwire atiriri muru wa maitu ni ndakuhe rutha riugurane riu hindi ona uthie the whole hog yagikorwo ni athire na akigurana na ndamenyete uguo no acokere kugurana no acoke ikuhoya rutha kuhoya rutha okay heri Jimmy gwiciria hau niho umuthi tugukinyia hau uguo no acoke ahoe rutha ni tugi atiriri bwana Karanja ni eno na ndaigua tario introduction uhoro uri ho na ni uhoro murikiru tuge eno ni ta part 1 iria tweka ya na twatemerwo njira ni chairman ya kumenya uria tungika na simba ari haha na itha ngari ari haha ni maigua ya cia mbere iria cia gwetwo ri ni cia muhiriga mwate na harika icio cia tuka ni ciao na muturwo nayo ni atuika iyo ni yao icio ingi ciothe no tuketu ni to tuingirire icio ingi ciothe ni cia tuka ni cia guikiririo nigetha uthoni ugithio kuria riu kira tungika ri hihi kiumia kia mbere kia mweri wa 10 ri tuge tentatively ri turariririe kiumia kiu kia mbere kia mweri wa 10 tuge nikio tugakoke muthenya witu wa guthie kwa Wakaritu muthenya ucio ni mweri cigana tuthigwe Saturday kana weekday no tuthio na weekday nigethe nyiti andu aingi kiumia kia mbere kia October weekend not weekday no twike gatagate ka wiki utiri hindi ithu gikuyu tutiari ate Jumatatu na Jumatano okay acha mithenya yitu yothe ri yari o muthenya ni wakia tondu andu amwe tungenda marumirire ri ni undu uria ciumia iratwarana na makoragwo thiku mbere kuria mari ri twaugaga hino turaririria muthenya tariu mweri 4 Wednesday wa 10 tuge mweri 4 wa 10 ri
tuthii igongona mweri 4 wa 10 riu cimba mambiririe makorwo mathiite kuu kungi mathiite kuria mbere magaithie riu makinya macio maragwetwo ni chairman ri makorwo makinyite mathie morie tondu mukune ndoririe ndoranirie uguo ono yo iceera guku seriously gigikuyu-ini na ndatua mata gigikuyu-ini uyu angikuira guku ndangithikwo guku agirwo gucokio kwao no abathikiriria horo Wakaritu no excuse me no ndeka ndatua matathi ati ndugugithie ni ndogo ndauga ugikuyu-ini watua mata maku gathingiuma haha ni ugikuyu-ini muiritu angiathire guikara kwa mwanake akuire kuo no thoni ndwambiriirio ndui andu ni makiragia uthoni ndwambiriirio angiakuire acokagio gwa ciari ake Andi njiguite instances makaiga atiri andu makagira mutumia makaiga we ndu waturaciria kuguo mwana ni witu tugicie tumaturaga macira ona ni turari na kesi teyo ya mwana kuikara kure mwana wa Uganda agathie kuo makamenyana na muiritu o wa guku na mwena kira kiikara guku Uganda uguo chairman arauga mathie makagia ndugu na magaikarania ona makambiriria kugia kana ka mbere ona ga keri kwa mutinori mutumia ucio kana kairitu kaure gakahuruka agigiuka riu gukimfanga mibango oka nierirwo ro uguo aithuria kiru uria kure ni guikarania mureka kate muraikaranitie muiritu ni witu na nithu tuguthika na ni ugagiuka mathiko o tari angi no ha uhoro ati ni wathiko kwanyu uguo tutiui hatari no thoni hatari uthoni muiritu ndangithikwo kuri araikara no hage uthoni nirio ona ni njira imwe ya kwira andu aria maratwirorera atiriri agikorwo muthuri waku ndari athie kwanyu na muhiriga wao na makambiririo thoni riu ni iceera ukoragwo wicera muici ucio ndu waku we nduri wahika we ukoragwo wicera kuu uguo riu mundu iceera ri guoko iguru Jibi gwenda turikiririe nigetha nduma ni yakiingira na mbura ni kiurire nigetha no ikorwo ni part 1 ukurikiriria atia mbere chairman aigite ciugo ciake tukuga atiriri na thengi muno chairman ni tondu wa gwitikira guka na guka gutuhekirira kiu na riu ni hagia njira ni twamenya uria tugathie kio twagirwo ni guthie tuhingitie maundu na ihenya tutikaiye gwikora maundu mamwe ri ni makuanire muno riu ni twamenya magongona ni maciaro riu ni mathera riu magongona no maya tondu ni twamba guthererwo kure kungi kuria tugathi kugurana ri riu ni twathererwo ni riboti ya cimba ati andu aria angi tutamenyete wega kana ni maguritwo a mwari wa nyina na nyina wa Wakaritu na acio angiri acio ni mekire atia ni maguri uyu nowe ni mari right nowe na riu niwe tugutwara nigetha akigutwara cimba nigetha akagurwo uria kwagirire iyo ni ndanyita wega piu kuma kwi mwena wa chairman riu mweri igongona ria ringi hihi itakiuka tugagika thutha ucio hanini ri ni riu ringi riu augire riu ria gutigithukania aria na hi no rigikwo ro na mbere ya mweri 4 ri to no mburi imwe rendekana to no mburi imwe ri na cimbe nacio niguo ndaigua igari ni mburi igiri eno ya gutigithukania neno ya kwamukira guku o ni igiri tuge riu wana no rigikwo mbere cimba itha wa ngari ya gutigithukania nigetha hindi magacokanira methe mburi cia gutwara riu ni gutarithio twarikiriria nyambia kumaka cia igongona hingo ciothe ni ndurume na ikorwo ri hakure ni ndurume na ikorwo ri hakure icio nicio mugikuyu arutaga igongona nacio ngwicia no akeigua na no migure tari hakure utuku kaga tigithio cia muthenya uyu ngikorwo hakure kiroko ni tugwetha gutikindu gitondekaga ikorwo tari hakure ri tuoka tutana thinja tukihakura tumithecaga
itana temu haha tuthecaga hiki Riu Ejibira ro kuratuka tuge atiriri ithuĩ twacokia ngatho muno na nĩ tũkwendaga kũheana assurance atĩ ũhoro ũyũ ti mũtaratara-inĩ waguo muno na rĩu nĩ twagĩa mũthenya tũkũrarĩrĩria mweri wa October nĩguo tũgeka maũndũ marĩkũ macio tũgĩe na igongona rĩu na kũngĩhotekeka rĩrĩ rĩngĩ nĩ tũgũkorwo tweka haha mbere nĩgetha igongona rĩgagĩthakara tũkorwo twarĩkĩrĩria rĩa maya kũruta ya gũtigithũkania na ya kwamũkĩra ĩyo no ĩkĩrwo gũkũ rĩu nĩyo ĩngĩ tũcoke rĩu tũkiumagarie Simba na ithe wa Ngai na arĩa angĩ tũmamagarie mweri 4 mathiĩ kũrĩa nĩgetha rĩu Wakaritu rĩu atuĩke nĩ aracerio wega na rĩu aikarĩte gũkũ amenyage rĩu arĩ gũkũ biũ rĩu hatirĩ kĩndũ kĩngĩmũruta aume icera aikare mũciĩ rĩu amenyage rĩu gũkũ rĩu nĩ biũ ndaumire o tene atĩrĩrĩ Wakaritu na ndikwenda tũcoke hau mũno nĩ waigua ũrĩa tuciraga eke ngwĩre mũndũ arĩ harĩa arĩ ndauma gĩikaro tuciraga tũkĩũrania nũ gũthika mũirĩtu na tũgacira cira ũgathiĩ mwaka nongĩ aciari a mũirĩtu makiuga ĩhĩ nĩthuĩ tũgũthika na kuo gũkũ atũraga rĩ na makiuga ĩhĩ gũkũ nĩthuĩ tũgũthika na nĩatuciarĩire ciana na tũgacira mwaka nongĩ Jimmy tũrĩkĩrĩrie thank you very much rĩu ndĩkũmũcokeria ngatho mũno na o rĩngĩ ngũcokagĩria ciamani ngatho mũno na Wakaritu na Simba na nyina Ngarĩ na ithe wa Ngarĩ na andũ arĩa othe marĩ gũkũ mũcokerie ngatho mũno na arata aitũ customers aitũ a Promito nĩ mũnyitanagĩra nao mũtinyitanagĩra na ithuĩ mũno matiugaga atĩ no kũnyitanĩra atĩ kũmakĩra makauga matikwenda kũmenya ũrĩa tũreka nĩ mathia makĩrĩria makauga mũgũtwakĩra na marĩa mangĩ mũreka twĩke atĩa na tũkwenda kũmũcokeria ngatho mũno na kĩrathimo kĩa Ngai tũmwendithĩrie kĩrathimo kĩa Ngai nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ na mũbango ũyũ ũrĩ kuo nĩ tuonete mũgĩtwarana na ithuĩ mũno ona mũndũ gwĩtĩkĩra akauga to gwakĩrwo nĩ ngwenda kũmenya ũrĩa andũ acio mareka nĩgetha ndwarane nao tũkwenda kũmũcokeria ngatho mũno na tũgĩcokerie mũndũ gwĩtwo Ngũgĩ wa Karanja nĩ tondũ wa gũtũhe mweke wa platform ĩno ya channel yake nĩgetha ũhoro ũyũ ũkinyĩre o andũ aingĩ o ũrĩa kũngĩhotekeka a wendi mwega na ningĩ nĩgetha wĩgĩe riri mũno makĩria ta ũrĩa ũkoretwo ũkĩgĩa riri mũingĩ mũno nĩ ũndũ wa andũ arĩa matuĩkaga nĩ meroragĩra tabarĩra ĩno yaku tũgũcokeria ngatho cia mwanya mũno Ngai amwĩke wega na thank you very much na mũgĩe na ihinda rĩega na tũgakĩnyitanĩra mweri 4 wa October Wakaritu mweri 4 wa October nĩkwandĩkĩrwo handũ na Felicia nĩ aigua ũguo mweri 4 wa October Chairman tũkwenda kũhe mweke nĩgetha uge ũhoro na mũndũ angĩenda hihi gũkuona angĩkuona kũ wa mbere Ngũgĩ ndĩna ngatho nĩ ũndũ wa mweke ũyũ wa kwarĩria andũ ũhoro wa ũndũire witũ ta Agĩkũyũ wa kerĩ ndĩna ngatho again kũrĩ we na platform ĩno andũ aitũ ta rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ o tũrĩa kĩrĩkanĩro kiugĩte andũ moraga nĩ kwaga ũmenyo andũ aitũ aingĩ rũrĩrĩ-inĩ rwa Agĩkũyũ marora nĩ kwaga ũmenyo na wĩra ũyũ mũraruta wa kinyi na kinyi ũhoro wa mũtũrĩre wa Mũgĩkũyũ wĩna bata mũno tondũ nĩ andũ aingĩ mũno makũmenya ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka na meke nĩgetha matikae kũrĩo nĩ irumi na mĩgiro na thahu na again nĩ ngwenda kũmũ encourage thiĩ na mbere na kũruta wĩra ũyũ rĩ nĩ gũteithia rũrĩrĩ rwitũ atĩ nĩ wetĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ na kũu guothe tũgũthiĩ nake Jimmy ndũngĩtuĩka atĩ Chairman ũgũka ũcoke ũre oguo wetĩkĩra gũka rĩ rĩu nĩ tũthiĩ rũgendo rĩu tũtindĩkane tũthiĩte ũguo rĩu tũhe namba yaku mũndũ angĩenda gũkinya nĩ njũkwĩra andũ aingĩ mũno mena ciũria nyingĩ mũndũ wenda kũnginyĩra na thimũ nĩ namba 0722 530 609 na Gĩkũyũ nĩ kĩbũgũ 722 5 3 kĩbũgũ 6 kĩbũgũ 9 na Gĩthweri
722 530 609. Indo icio ciothe itingĩgĩtuĩka atĩ mũndũ ndananyitwo na ĩmwe. 0722 530 609. Njĩtagwo Nyamu Njoka, na rĩmwe nĩ njĩtagwo ndagĩtarĩ tondũ ndagĩthomete ngetwo Dr. Nyamu Njoka. No ũnyite thĩinĩ wa YouTube platform yakwa ĩtagwo Njũria Ngwĩre na rĩtwa rĩakwa Dr. Nyamu Njoka. Thank you. Thank you. Twagucokeria ngatho cia mwanya mũno twagwĩtĩra ũthoni wa Wakaritu rĩu nĩ mweri 4 mweri wa Oktoba na mũnjaririe nĩgetha tũhote gũbanga maũndũ maya. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0710 281 552. Namba ya Promito nĩ 0729 506 506. Thiĩ na wega, tigwo na wega, itigĩre andũ makonana. Tũna hĩndĩ ĩngĩ mwene Nyagenda. Nĩ thayũ.